Kigamano kia muingi kiria kirehete hamwe anyiti itemi othe aria maramataga wendia na uhuthiri wa njohi aria ni hamwe na ruhonge rwa nakada mbuto ya ugitiri wathani wa matura na angi ni mendekithĩtie mawatho maria maramataga wendia wa njohi matura-ini ũcenjio. Kuringana na MCA aria marugamirire thirikari ya kaunti marauga watho uria wahitukirio ni bunge ya kaunti mwaka wa 2003 niguo uhotometie mihango ya kuhurana na wendia uhuthiri na mihango ya kuhurana na njohi njikirire mukana na dawa cia kulevya. We will go by that particular clause of the law whereby people are allowed to drink any day of the week and any hour of the day. Ruhonge rwa borithi niruo rwa mbere kuria gucenjio kwa mawatho niguo mahote gutaurirwo wega utiganu wa marũa maria maheagwo cienderio cia njohi ni thirikari cia kaunti. You know that this function is devolved, licensing and drug control. And Mheshimiwa, when we had the summit, it actually became like news to the county governments that this is a role that they have been given by the Constitution. So because of the appetite for revenue, they generate a lot of revenue, but they invest zero on programs, on rehabilitation, on research and such like things. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa akiuga bunge iri mutaratara-ini wa gucenjia watho wa uthondeki wa njohi kuma iganda-ini niguo cithondeki makarihaga igoti ria kuhotithia honge cia kurutithia mawatho ma wendia wa njohi na kuhotithia aria marika mutondo-ini kwiruta njohi yothe ira produce na kendio ira produce ro kiganda-ini kina means ya guthima nginya content ya alcohol. Wakeri ni uhoro wa mithimire ya githimi kia njohi iria mundu arendia nigetha tunini uhoro wa andu kungania tumacuba twa nuthu tukuota ici maugaga maunane ugakora cuba irendio ciringi 170 andu makaguranira njohi akone njohi ici nduru yendio na githimi kia kuma 750 ml kana 3/4 ya lita guthie nginya lita nigetha ikorwo ina goro makeria na ongererwo levies. Kigomano giki gibangitwo thutha wa muingi gukaya ni cienderio cia njohi kuingiha matura-ini makiria nduka cia kwendia njohi nduru iria muingi urendekithia thirikari cia kaunti kunyihia na kugathika mawatho marumu riria maraheana marũa ma biashara ici. Kwa ihinda riri turaiga no mwaka watho ucio turore na tuthondeke watho uria ukorwo wi favorable kwi mwana biashara na bado nginya mwananchi. Andu ni maranyitwo ni undu wa wendia wa fagio na dawa na njohi mathi kuria igoti-ini makarekererio tondu kwina marima na ni marima macio turenda guthi na mbere na guthinga niguo tutigirire watho ni warumirirwo na warumirirwo ona mundu ucio ni athi na mbere na kuerwo makinya maria magirire ni watho. Handu-ini ha Inoro TV kuma Thogoto Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.